Kuma rĩrĩa mbura yaringire, mĩhang'o ya o mũthenya mwena wa Suswa Maĩ Mahiũ ĩkoretwo ĩgĩtharara o hĩndĩ kumana na mũkuru ũyũ. Amwe nĩ mahotire gũthama kuma mĩciĩ-inĩ yao magĩtigĩra kũhobanĩrio nĩ mwatũko ũcio. Mweri ũmwe thutha ũcio gũtirĩ ũteithio aikari a gĩcigo gĩkĩ monete. Makoretwo magĩikara na hahũ kuona mũkuru ũyũ no ũrathiĩ na mbere na kũraiha. Unahangaika tu kwa akili. Sasa maisha yote sio mzuri, inaharibika. Sio kama vile tulikuwa tunakaa hapa. Hapa maisha ilikuwa mzuri. Yani harayumba yumba. Ndatua itua rĩa gũka kuona. Na rĩrĩa ndarĩkia gũkinya hau ndona maajabu tondu nĩ ngerete handũ hau gũkĩrĩmwo tũgĩũka gwetha mũgũnda wa kũrĩma na nĩ ndamaka mũno. Mĩgũnda-inĩ yao ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ũratũngana nayo, ũndũ ũrĩa ũratũma ona metigĩre gũthiĩ nginyagia kũrĩmia kuona aingĩ ao mehokagĩra ciĩbarũa ici. Tondũ nginya andũ nĩ maraigua guoya, nginya wathiĩ mũgũnda no ũraigua guoya, no ũraigua thĩna tondũ ndũramenya kĩrĩa gĩkumĩra, tondũ tuma na haha kĩbarũa nĩ ma nĩ ũraruta wĩra no ũraruta wĩra na guoya tondũ ndũramenya mbura ĩyo ĩkura wĩna kũu wĩke atĩa. Tũrĩ ona wasiwasi kũrĩma tondũ ũrathiĩ ũkarĩma ũkĩonaga ũyũ nĩ mũtaro, rĩngĩ handũ hangĩ hena irima ũkona ona irima rĩu to ũngĩgwa. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanathiĩ kũmatarĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa maroiga ũngĩanateithia nĩguo na mamenye harĩa mũtũrĩre wao ũrũgamĩire. Tũtiramenya kũrĩa mũtaro ũyũ ũrorete na ũratuĩka wĩna thĩ witũ. Ataaramu kana andũ arĩa moĩ gũthima moke marore matwĩre atĩrĩrĩ, mũtaro ũyũ wĩha kana nĩ hogerete, tondũ rĩu rĩ mũtaro ũyũ ũrathiĩ ũgakora mũndũ nyũmba akĩruga. No ataaramu nĩ mamerĩire atĩ gũtirĩ na ũndũ wa gũtũma maikare na hahũ kuona ũyũ nĩ ũndũ ũhanĩkaga to gĩcigo-inĩ gĩkĩ no nĩ nginyagia icigo ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. It's not a dangerous process. So far there is no evidence that you can say that now the ground will swallow them or their property and so on. Oho ataaramu aya no mateanĩirie mũhuhu wĩgiĩ gũkorwo kĩrĩma kĩa Longonot nĩkĩo kĩrenda gũtuthũka. Ti atĩ kĩrĩma kĩa Longonot nĩ kĩrenda kũripũka, hapana. Nĩ maĩ marathiĩ makĩenjaga kuma na thĩ makahingũra mĩanya ĩrĩa ĩratũrĩte ĩhingĩtwo nĩ ũndũ wa kũhumbĩrwo nĩ tĩri. Ihoya rĩao nĩ mone kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kuona aingĩ ao matirĩ na gwa kũrora na oho kũgitĩra mĩtino makĩria. Bara nĩ ciahingirwo nĩ maĩ, gũtirĩ mũndũ ũroka gũtũteithia, ciana itirĩ kũndũ gwa kũgera. Rĩu koguo thirikari nĩ yũke ĩtũteithie, kana andũ arĩa mangĩgĩtwarĩrĩria ta aya twathuraga rĩ na tũtikĩmonaga rĩu rĩ, magĩrĩirwo nĩ moke. Ministry ya waki wa bara nĩ ĩrĩga gũthondeka barabara ya Maĩ Mahiũ harĩa mwatũko ũyũ wambĩrĩirie, ona gũtuĩka no watũkĩte rĩngĩ ona ũkarama makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.